Nĩ ngatho nĩ ũnyitanĩru waku. Tũgĩthiĩ na mbere, ndundu ya athuri a Gĩkũyũ ya kĩama kĩama nĩ maneanĩte mawoni mao ma kwendekithia mũtongoria wa kĩama kĩa na Kenya Martha Karũa kwamũrwo arĩ mũnini wa Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũpresident. Ndundu ĩno ya athuri yugĩte thutha wa ũthuthuria ũrĩa mekĩte monete harĩ arĩa othe mandĩkithĩtio nĩ ciama iria cirĩ rungu rwa Azimio la Umoja, no Martha Karũa ũngĩhota kũiganĩra iratũ-inĩ cia gĩturwa gĩkĩ. Ndundu ya athuri ya Gĩkũyũ na ĩrĩa ya kĩama kĩama nĩ maneanĩte rĩtwa rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karua kũrirũkia bendera ya rũrĩrĩ, na oho makĩmwendekithia amũrwo ta mũnini wa Raila Odinga ngwatanĩro-inĩ ya Azimio One Kenya. Tondũ ithuĩ nĩ tũĩ na ũrĩa tuinĩte Martha Karua atuĩka nĩwe deputy, ona rũrĩrĩ rwitũ rũtaracopotaga kĩama, nginya ciana nini nĩ iratwĩra kũu nĩkuo igũcoka. Koguo nĩ tũkwenda Raila Odinga na ngurubu yake mamenye mũgambo ũyũ ti mũhũthũ, na nĩkĩo muona nĩ tweka nginya igongona, tondũ ithuĩ twĩkaga magongona o ũguo, twĩkaga na gĩtũmi. Athuri aya arĩa marutĩte igongona rĩa gũthaitha Ngai nĩguo kamĩtĩ ĩrĩa ĩraigĩrĩra kabirũ arĩa marenda gĩtĩ gĩkĩ makiuga Martha Karua nĩwe monete mũtumia mũkinyanĩru na makamũhĩtũkia nĩguo akinyanĩrie kĩoneki kĩa rũrĩrĩ. Martha Karua nĩ tũmuonete akĩrũĩra democracy na human rights, na ningĩ ona kaũndũ kangĩ o kega ka Martha Karua, ningĩ akiumĩte o mwena ũcio ũngĩ atĩ nĩ njende we ĩngĩ nĩ mũtumia. Koguo within the presidency nĩ tũgũkorwo na mũtumia na nĩ tũgũkorwo na mũthuri. Athuri thai, athuri thai. Nĩ mahoya tũrahoya na Ngai nĩ akinyanagĩria mahoya ma athuri. Makinyĩrĩirie atĩ Karua nĩonanĩtie ũcamba wa gĩkĩro kĩa igũrũ kũgerera mawĩra ma thirikari marĩa anaruta bũrũri-inĩ. Hakĩrĩ ũguo, athuri aya makiuga othe nĩ manyitĩte mbaru ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Alliance rungu rwa ũtongoria wa Raila Odinga. Twĩ Azimio, tũgakenio nĩ Azimio tondũ nĩ ĩragera through political parties gwetha andũ arĩa mangĩkorwo me running mate na finally the deputy president. Koguo hau nĩ tũiganĩire na timu ya Wekesa. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.